Orogwata uhoti muthenya wa umuthi ari muthenya wa Friday kiugo akiukire tuko tugithoma muthenya wa umuthi ni kiugo kihuthu muno makiria ni kiugo kihana tari hoya ni kiugo gitarabatara gutariria muno makiria tondu ni kiretariria ni tondu Ngai ni anenehagia mundu, Ngai ni abararagia mundu, Ngai ni atugagiria mundu, Ngai ni ahandaga mundu, Ngai ni atumaga mundu amenyeke me hamwe nake. Na koguo muthenya wa umuthi guthoma thiini wa Joshua 3 muhari wa 7 mandiko mariga atiriri nake mwathani akira Joshua atiriri muthenya uyu wa umuthi niguo gwambiriria guguteithia hari andu othe a Israeli nigetha mamenye ati ndi hamwe nawe o ta uria ndari hamwe na Musa. Nake mwathani akira Joshua atiriri muthenya uyu wa umuthi niguo gwambiriria guguteithia hindi ya guthoma kiugo giki muthenya wa umuthi ni nguiguaga guthaitha Ngai muno makiria ni tondu wa we rungu rwa mugambo wakwa ni nguiguaga kuhoya Ngai muno makiria na ndimwire itikira gutwarana hamwe na ithu, itikira gutwambararia, itikira muthamaki mwega umenyeke ti theru kuna ati tutwaranaga hamwe nawe o toguo wakorire ukira Joshua ati niguo gwambiriria guteithia. Ngai angienda guteithia maundu maria matahotagwo ni andu angi we ni umahotaga. Ngai angienda guteithia kuri andu angi mataingagira we ni wingagira. Ngai angienda guteithia maundu maria utangihota kwigwatira na undu wa githomo kana connection ni hota gwigwatira. Na koguo ni nguigua kwira Ngai itikira ona ithu gututeithia no twarane hamwe na ithui, itikira aria maturigiceirie mamenye we hamwe na ithu. Thiini wa Thaburi 71 muhari wa 4 yugaga atiriri I will increase you. Na githogo yugaga nigukuongerera, nigukuhanda wega, nigutuma we umenyeke ati twi hamwe nawe. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu, Ngai atwarane hamwe nawe, Ngai akwambararie, Ngai agutugirie, Ngai atume andu aria othe mari kuonaga makarutaga wira nawe. Nitukwaritie ciugo oro ici au kabere iria Jesu augire akiaria kiuga etikiai awe thiini wakwa, ona mungiagwitikia we thiini wakwa ri etikiai ni undu wa ciama iria hiingiringite. Na koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ihoya riakwa no rimwe tu, andu marikororaga magetikia kwi Ngai ni tondu wa uria twaranite nawe, andu marikororaga magetikia kwi Ngai ni undu wa uria anakurira mbara, ni undu wa uria anakuhonia, ni undu wa uria ariukirie cioneki ciaku, ni undu wa uria kurutite kuraihu. Ni kuri andu marutagwo kuraihu muno ni Ngai o ati magatuika wira, magatuika mandiko marathomeka, magatuika andu mangituhunjiria, magatuika andu tungimona na tuge tithiro kuna ni kuri Ngai. Njiriga kuigua na karugana bakaro ndirakaheanite haha, njiriga ukorona murata wako atathomire at all akinyire class 2 no muthenya umwe tukiaria ni andutire wira ngimenya tithiro kwi Ngai na uguo niguo nguhoya onawe Ngai agwikage. Akinjira bakaro ni nithite mabũrũri maingi muno makiria na riria riothe ndatua guthi mabũrũri macio mangi ni kwaragia githungu tuthiaga kwa interview na githungu no ni njiraga Ngai ndukareke manjurie ciuria makiria maigire kana ithatu tondu ni ngutondoire na riria riothe ndathie kwa interview ona rimwe ate kwa hindi ndathire ngiro you very handsome na ngio maratathi makwa uguo ni kuga ati kuri ona andu Ngai angiturana nao umuthi matwira mawire mao tukamenya maundu macio mekitwo ni Ngai. Rucini rwa muthenya wa umuthi o toguo Joshua erirwo ati nie nigukwambararia, nie nigutwarana nawe, nie nigutuma andu mamenye ndi nawe o tore ndari na Musa. Ndakuhoera Ngai agwikire kaundu gagutuma na kumenyithia aria othe makurigiceirie, aria othe mana kunyururia, aria othe mana kumena, aria othe mana kuguthia mamenye ti theru nduri wika, ti theru wina Ngai. Musa ni ohigite akira mwathani okondo guthii nanie ndukareke nyume haha, ni kuri utiganu wa guthii wika na ni kuri utiganu wa guthii na Ngai. Ndakuhoera Ngai atwarane hamwe nawe o nginyagia andu aria makurigiceirie maige ti theru kwina Ngai. Ni kuri andu monaga twarathimo makanje kurehe thiori, makanje kugona ni kuigwa raigirwo ukambarario handu wira-ini, ukanje kuigwa o maundu marerwo, ugakorwo ati ni watonga ukerwo no hoyaga ngoma. No rita riri ihoya riakwa no rimwe tu, hatigukorwo hena nganja anga ni giki Ngai akurathime na akurathima kirathimo giake kiandikike niwe ugwikite uguo. Andu mamenye ti theru kuna niwe wi hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndakuhoera ihoya riu tukiambiriria mweri wa 5 mweri ria ndiramenya ati ti theru kuna Ngai ni aguturana na ithui, ni agutuhe favor na gwitikirika ona mucamo mwega no agutuhe ni tondu we ni uheanaga thiini wa ritwa ria Yeshua Mesia. Amen and amen and amen. Kio ni kikiugo kia muthenya wa umuthi. Shesheni hakuhe nawe.